Gwathereruka matũra-inĩ ma Marage Manatagwa Kieni kaunti ya Nyeri, aikari marokaga kwĩyonera ũrĩa mĩgũnda yao ĩthũkangĩtio nĩ njogu iria ciratharĩkĩra mĩgũnda yao wona gwatuka. Kĩo kĩao gĩa kũrĩma na gũtungata mĩmera yao na mbeca na maĩ kĩrorĩra thĩ, na gũkĩgĩa mairia othe marabatara gũkorwo maingĩrĩte nyũmba nĩguo matigacemanie na njogu ici. Kũkũ ndirakũrĩtie na maĩ nĩgetha mbura ĩkiura rĩ harĩa cigũkorwo citigĩtie rĩ cirekererio nĩ mbura, no rĩu nĩ mũrakĩonera nĩ theri. Nĩ tondũ nĩ ithũkĩtie mĩgũnda mũno, nĩ tondũ nĩ tũrĩmaga gũkũ, ikarĩa marigũ, ikarĩa mbembe, ikarĩa waru, igathũkangia ngiri tũraripia o mũthenya o mũthenya. Aikari oho nĩ macakaĩte gũthũkangio kwa ngiri iria cirigicĩirie mĩgũnda yao, hathara ĩrĩa marongererwo ruo-inĩ rwa kũrara matarĩ toro makĩhũga njogu. Tondũ gũtingĩkomeka kwambĩrĩria o thaa 3:04 nginya kĩroko-inĩ andũ no kwĩhũga njogu. Ũgĩũkĩra ũranjio gwĩka repair harĩa hĩtũkĩra ũmũthĩ ũkairiga rũciũ ĩgoka ĩkatutha na cikarĩa. Rĩu mĩgũnda ĩno mũngĩrora yothe gũtirĩ kĩndũ onakĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrutwo. Aikari aya rĩu marenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rwĩke mĩtũkĩ kũmagitĩra kumana na nyamũ ici, tondũ matirĩ na mũbango wa gũthama gũkũ kũrĩa maciarĩirwo na makarererwo. Tũrĩkĩrutaga wĩra wa noti nĩguo kwarire, nĩguo mathĩna mokire, gũtirĩ mawĩra. Tũirio tũrĩa tũnini ndĩrakĩrĩmĩte haha ngĩonetwo ithio rĩ na ngĩteithia ciana ciakwa rĩ ciothe rĩ citiakĩũrĩra thĩ. Haha he nyũmba ya thirikari na ndĩikaragwo he kambĩ nĩ mareho mahote kũgitĩra itũra rĩrĩ o tũrĩa marehete harĩa mbere rĩ KWS ĩna thigari nyingĩ mũno. Njogu ici irerĩkana ciumaga mĩtitũ-inĩ ya Tagwa na Mount Kenya ĩrĩa ĩrigicĩirie matũra maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.